Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Karis wa PP atiga aconorithia arĩa othe marokĩrĩra Triza mamake Mũraya makĩmwĩraga nĩ arateng'eria relationship ĩno yao. Triza nĩwe wanĩkire wendo wao na Karis during his birthday, kũrĩa Karis acokirie ndũmĩrĩri ya Triza na wendo mũingĩ mũno na agĩtiga andũ magegete. Na oro rĩngĩ Chris atiga andũ matagwĩtĩkia na mahingũrĩte kanua nĩ ũndũ wa ũrĩa akorwo agĩkĩra Triza ndeto. Triza akorwo agĩcianĩka mĩtambo-inĩ yake ya ũkinyanĩria. Itanakuonia ciĩko cia mwanya mũno iria Karis ekĩra Triza through video ĩrĩa Triza arekereria, ĩtĩkĩra gũtana on notification yaku nĩguo ũgakinyagĩrwo nĩ video citũ. Ndikwaria maingĩ, ngwenda ũkorwo ũkĩrorera. Yamũro mũthenya ũmwe no ũgakĩa tũinie thũmbĩ wega. Triza agĩcamĩria fans ake akorwo akĩmera wa ihinda rĩrĩ ũrĩa aramwĩka ciĩko cia bata, ciĩko cia goro, nake Karis agakorwo agĩkindĩra akĩra gaceri nĩma nĩ ka goro na kagĩrĩire gũkorwo gagĩkĩrwo maũndũ ma goro na maũndũ marĩ na itĩo, kũrĩa erĩ acio monekana mamacĩte nguo ciao makenanĩire mũno. Thiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ hingo ciothe, ũka make sure nĩ ũratana on your notification, ũga subscribe nĩguo ndũkahĩtũkagwo nĩ video ona ĩrĩkũ. Tũcemanie na our next one.